Kuhitukira wabici ya MCA wa KALOU Daniel Gitao, Mbeu njithi igana rimwe nio magunikite na mieke ya guthomera kothi itiganite cia MOKO thutha wa kuhurwo njeki ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Koguo muthi ni ma reports a yuthi aitu 56 na tumoete KALOU ngima na hati handu tutoyanite. Koguo aria turoya transparency magaikia kura na nitwatigire ayuthi aitu aingi muno meicagi marendaga aya no anini ni kuringana na mbeca iria twae nacio na no tugwikira next year gavana witu aje tugekira almost andu ayuthi aitu ngiri tondu niguo marenda. Akiaria thutha wa kumagaria arutwo aya thukuru-ini wa All KALOU kuria matanyitwo guthomera kothi ici, Gitao ni oritie Mbeu njithi aya kuhimbiria kothi ici cia MOKO ari njira imwe ya gwikuria na oho guthondeka mieke ya mawira. Training cia yuthi cia plumbing, kwina wiring, kwina makanika na kwina saloon. Maundu macio mothe ayuthi aitu ni marenda. Netha hindi wa neo certificate yukuhota guthi gucaria wira nayo tondu tungitegemera ati thirikari ni hindi yandikana no twae kumandika tondu ni mbeca gutari. Mwena-ini wake CEC wa githomo kaunti-ini ya Nyandarua augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua no iguthie na mbere na tabarira ino niguo gukinyira Mbeu njithi aingi o ta uria kwahoteka. Aria magunikite na kothi ici ni meranire kuhuthira ungi uria mekwimathira niguo kuhota gwikuria. Mbeu njithi aingi muno mariheirwo mundu kurategemea na iria mundu areka. Ni ndireka ya plumbing ndirehoka ndarikia nguthie nyitane nacio angimena kuunja na gain some knowledge tuhote gwaka bururi witu. Ndina miaka 3 yani kumenya nyenda gwika kothi no ndiri ndakiona kenda gucokeria gitoro wa kapteni ngatho na kiarie badilisha no ndo agutweithie twita Mbeu njithi twiyukiririe uguo no guingiuga. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandiro.